hujera muri haha munyite no nginya atumia acio mohete kanitha murekererie ndina kieha muno ndu atumia matageire ciana matahikire na matari nginya kihiko na we njagiri no ya mundu rume ureita pastor we wina muka na ciana no wahenirie mwana wa mundu aturi guikaritie kana mwanake mwana wa mundu aturi kuwa subaire ku na ni uramenya fio fio ni Ithitu imohete ku matiohetwo ni kiugo kia Ngai matire ku tondu wa Ngai taru he show ndironire kwa muthuri witagwo Sanchez etagwo Steve Sanchez kaundu takau ya muthuri we kuu na uraragia kuu na ni pastor araika uri andu marogeirwo makanitha-ini andu ni mararogwo kefio kanitha ti kwenda wendaga guka riria wokire mbere gucera tuone kuhana atia waiguire waigana riria wagararire Ithitu ciake murango-ini kirita riu tuire kuwe muritu no we wira wi sawa nduri sawa ni kurogwo rogetwo we mundu rume mugima rume na tene nuona magithi kanitha wathire te rume aya mureha kanitha kia hinya gacoka makarithima muthuri akaruta gabungura 10 na mukakaruta bungura 10 kamwe na mbia nyingi ate one household nginya ciana ni irahotha murahotha nyothe nyumba ngima muthuri na yahotha mutumia ahothe na ciana ciothe ihothe no kona ithano na mucoka mukahenia first fruit na mucoka mukahenia sacrifice mucoka mukaruta ingi cietagwo ngabego ya andu mucoka mukagemenye kwa pastor mucii mucoka mugeithie mukawa pastor na mbia mugeithie bishop mugeithie na mbeca ici o family imwe mundu arute ciake ni kuona mutona mutingiciria tondu kurogwo murogetwo kwi mundu wi hao na thaisi arigonete ndirauga wi muohe wi muroge orogi ni waumire meto nyumba-ini twa ikamba-ini twa ndoro arogi ni mahingurire makanitha na agikuyu ingi nira magurire Ithitu mathukumage nacio andu matigire kunyita andu ngeta na murithikanage na hindi ya kuiguaga wa cucu na wa mumu nao meitagwo matheri nao gitumi kiria marega kunyitwo ni borithi ni tondu makorwo mathiete ogo-ini andu ni moine biacara yothe nayo kore huragwo nogo na ni kwenda muthikiririe thumbi cia okiri-ini JJ akiaria show yekirwo ni mundu wikaga thumbi cia okiri-ini andu amakuite na thumbi ta Queen Jane mundu wothe wakuire ya uria metagwo atia maina wanya guthie awa magikirwo hau uria wa kuri na kuria etagwo atia uria wa Murang'a agika show icio ri akiurania uria kwaroganagwo music industry ya kiria music industry of the niroganagwo no survive na Ithitu ti Mahoya in music industry Kenya maturaga Tanzania na ni muiguite ucio ni JJ akiuga na kanua gake na ni kwaririo muno ona ndeto-ini cia ona wangariana gweta undu ucio makiaria mane kwa interview ginya ni mekirwo interview ginya ndeto cia Queen Jane ria nyina ni metirwo marie makiuge ki uria moi na gugituika maundu mangi maingi ona ni muwiraga makua gwatwikire oragwo no matoire uguo marianaga maninanaga uguo murona mutara kindu ikira mukorereire inyu muratinda mukiuga ni gwata ndaini na kuna nao music industry niri ene othe ni moya-ine kuria macemanagia ndimatinaga ati ni nyota gucaina my food anyway ihoragirio iguru guronire uria mwanake uracainire thutha uguo aratwaro ihenya ario hau kwi mundu turagwo akona ni wa mutoria kaimagara kuringaga ngongo ithatu kahungura urothio huho mithirimo ni ngoma magithi njira inyanya kuhoria nyota cia andu ito ihoragio yakana muno ikahorio wa mari mafiu magakuraga music industry ni yoikaine iturite uguo ona aria matuire Simba Center matuirio ni ndawa mithaiga urogi aria masurvive muthikiririe nyimbo iria ciothe cianainwo ni Kariuki ni pointaga undu ucio worogi muno iria cianainwo ni Kamande wa Kioi no ni Kamande hindi ndagukua kiina nyimbo cia dinosaur na warona urogi ki urogo yani we mundu mugi gikoyo-ini ni nyimbo cia aria maragia ndeto aria bainaga nyimbo me personal ndungirigwa akiaria kimuhe information nyimbo nyingi ikoragwo ikihana information ona ndemethia tigite ina nginya akaiga hunjia yothe ndiro arona magarikiria iherero to ni amoe kuma Simba Center acoka othe metua hunjio rimwe o uguo uiguire murata wa wakiuga aho aingeti ahonoku ni gufeki gutiri hunjia gutiri unabii to mari nao ni amoe ni gutiri wahonokire ni kanitha cia hingurirwo cia kuiyira andu mandu magitia kuhura andu ngeta bara thirikari igioke ngira nyita andu oraga mundu kana wahura mundu kana wonjia mundu kana wamenyeka kamera igikirwo everywhere ndungihura andu ngeta ndungiiga kamari titatene aya the mari akamari ahunjia othe me Nairobi mari akamari aingi mari kamari ni mikora ni gukabana citagwo njangiri gukabana othe makihingura makanitha magituika mapasta so muikare muwi riria tukumwira wihuge kanitha he muhunjia oigire angigatengerio ni mikora kaba tonye mba tondu ukora Rev Murania niki ona ati agurathia koina musako maria mahinge murango tondu othe marona musako no kanitha ukora wetereirwo wambia follow ucoke ona nikuo ngiuragirwo no thikwo maretha sadaka andu me wira
andu mewira mukanyitaga andu mewira tumanyitaga point by point makina rwimbo rwa guoya kwa sababu andasi ni maina muno makigwetaga ngitwarwo ngithirwo wiru nyimbo cia wiru ta ina nyimbo cia cia secular ciikiragwo wiru igoragwo igoro muno no tumamoragane nyimbo cia secular ni nyingi muno cinetwo ikigwetaga uhoro wa wiru norogi na ki na nima ti ati wathi kumoria makwiraga ni ati no kira ndirakirire ndiona jine rwimbo ni gwiciria uria guthiaga akweheria to ndaenda gutamuka no mako marathite nginya ikuo ciao kuringana uria aratoro ihenya toso tukuona arakuire gutire kuaga taugite ne arona gikuo ari othe mana kuire nyimbo cia secular muno ona ici cia gospel ni ritwa ino ni music industry not ministry munyitaga gutire mundu wina ministry ya nyimbo Kenya no ngasara Kenya ici ingi ciothe ni industry ni business ona manginyitithania mandiko Bible ngima maine matikona wira wanyu wa giko nyo nyite wale mo wikare ya Sami Muraya ajeni kinuthia othe marathete ikuo ciao na makaina nyimbo ironania wiru ni nguragwo ni wiru ndenda kuragwo ucogo kuragwo aria ma survive ikuo icio matire kundu mathia no mari okuo no ni wonaga athuri acio matire na mbia bona kota wage kuyuria niki aya amwe moka macainite makageire na mukamamenya angi mutiri maririkanaga Kariuki ni no inete nyimbo nyingi ta Kariuki thiini wa Kenya umwe uragia ici uri ingi ni common sense na mukamuhorithagia muthuri ucio kuri ohetwo inyuothe mukauga kaundu Ngai akamurathima na akaririkana muthuri ucio Ngai arathime muthuri ucio acirie mbeca ciake nginya ukuru-ini umuthi nyimbo ciake ihurunjitwo YouTube ni andu othe ona tigo tinangia mekira cie ngima riu tigagwo ni video iraoywo cienyu ni rwimbo rugima mundu akoya nyimbo ciothe ta thate ugekira ukahingura website ugekira Ngai aromukanie turi anime muthuri ucio abati ukorwo akiria faida ya nyimbo ciake na ni njuga uguo kaingi na ndie ni kimkario kitari amenya ni kuri Google Kenya office ya Google ni yahingũrirwo Kenya office ya YouTube etagwo Google Kenya I walk in ane link cia ndo ciothe mekirite maritwa makeiga yo ndimoeni nyimbo ni ciakwa na thie na original play no cithario ciothe matunyu matuire mariagira nyimbo cia muthuri ucio very sad kwagirio mundu Kenya ngionia muthuri ucio njira inyi muruta wira thirikari ni kwagirio mundu ngetha Kariuki wa irimo muonie njira nyimbo icio ithario kuri andu aciriagwo ni mwene nonsense kwagirio mundu kuhutio ni Ngai Kenya ngima muthuri ucio inete miaka 40 miaka thate kindu ndari na faida ya nyimbo ciake ndonaga na tigo kurura mutira akimwita promoter metanaga ndimetaga imwana nigetha moke maciendia gwaka atitaga thuri ona musaimo ndi ni kumunyaka gwagira ndionaga mugita JB Maina na andu mainite miaka mingi ndio na mugita Kariuki ndio na mugita eta watia kamande wa kioi andu mainite nyimbo nyingi na igatukenia miaka yothe no akorwo promoter othe maikoragwo emergency to mukiendaga acio Gen Z kuiga andu mukwiganithia nao tondu aria mogire gwita ko ni nyimbo mwitaga andu na kiheo kia mundu Kariuki ongiokire tene Kariuki ni ongihaica ndege akiumaga mena kamande wa kioi tondu semainite miaka mingi muno na mamuinire nyimbo imukenagia na ona wainaine wa kiandege na gutuika wainaine ndeko-ine icio cia tene ukatuinire cia kiria cia kanitha tona kihonokire acinite mainite miaka mingi muno meta mundu umwe ni ukeiyuriria uria gatemanagwo niguo ndirakimwira ngigutwara hau ngwendaga gukuonia uria guthiaga no uriganire for good na uinage nyimbo njega piu na mataro me iguru muno no itirathie handu na iria ciakinya internet ni ikaiywo ciothe niguo meka Kariuki okohe mundu ruta wira thirikari ni that's something you should consider mwethe muthuri ucio mumuteithie riwe na emwoyo enjoy muturire mwega nyimbo ciake imukenie sikiza yakone iri na YouTube ikoro ifati ukoro kimuhe kuma $5,000 tandu ari angi $3,000 nyimbo ni marihagwo goro muno aini marihagwo goro muno ni YouTube uko mutimenyaga ri wona rwimbo rwakinyia milioni imwe icio ni mbia nyingi muno views ni andu angi mariagira Kariuki ona wona tondu mokire na maritwa milioni imwe umwake ita Joseph Kariuki uria ungi akaiga Kariuki wake arutara uria ungi Joseph Kariuki ke arutara uria ungi akaita yani maritwa mahana maritwa make no mongereirwo YouTube ungicenjia demo emwe ucio ni mundu mwanya ona kungiuka ngeige ciro ao kirandi California ucio ni mundu ungi mwanya ruti wa Njiru niguo gwikagwo arogi na ici niguo mekaga mundu riu moyaga ritwa tari Kariuki kia ndege ucio ni mundu raita kia ndege kia rutara Kariuki wake rutara ucio ni mundu ungi mwanya ona no nyimbo cia Kariuki riakirwo ungi akaita DJ anga ko ciothe cia Kariuki superstar gakia ndege superstar Kariuki ke waigwe ni Kariuki ukaihinya mbeca icio tithia gwi Kariuki munyite iriagwo ni acio uria kuria wonera show ucio no urihagwo
o mutire mwamenya itikinyagiraga mwene riu ino ti piracy ni andu binafsi makerutira mature manyamarĩtie arĩa angĩ na Kenya ni kwarehirwo office ya Google Kenya kugie mundu nikio ndanirira ateithie muthuri ucio tirabatara gukoragwo tugitira tumwirite na mutirateithia mundu ucio kwi mundu ungikorwo ndoi umenya uria ni old school maundu macio ndoi ringi ndari na mundu chap manager chap ungimwira uria cingirutwo ciothe ineano linki cia nyimbo icio ciothe account ciothe ihingwo itigwe mwetu ya Kariuki acio ngeze makihotire gwika uguo ndungiya ciende methio cia shughulikirwo ciothe igicokio matharirio thera mekirite igitinio ikihingwo nigetha muonage chano ine ya mwene kamande taguo ni ahotire gukinyira ciake andu othe me Kenya na musaimo ciake itiagwo ndungiya no cia Kariuki ni agire mundu kumuonia njira. So that is very sad na namukwenda undu ucio consider that oko ni uri wihana ni uri umundu na uruta wira thirikari ni sarania na muthuri ucio na basi yake no cio ne gwa Kameme ungicienda no uhurire ndingiaga mundu ungitwethera no horo ucio tuteithanie mundu ucio ariagire maciaro ma mbeca ciake onokorwo muini wa gospel ni winjira uri guthiaga wirutire uteithie muthuri ucio aiko wewe muini wa dance na uri agatemanagwo wirutire ucio sasa nyiregete kuyoneke muregete kuya cia mani kushi niki kana cia mundu ta JJ one okigirwo nginya nyumba mutingiruta ta icio murora cia mundu ria mpole